Victor Munyaka arekinyete mathiko-ini manake athatu maria makwiriire mutino-ini wa mwaki itura-ini ria Katoloni kaunti-ini ya Machakos. You know, that particular night there was blackout 3 times. And when electricity is being reconnected, that upsurge alone can cause that fire outbreak. Anakiaya arĩ nĩ Kevin Mumo ũrĩa ũrarĩ kĩrathi gĩa form 4, Eric Wambua na Evans Mwendwa makĩbĩrĩra nyũmba metoro, no nyina wao wa kĩtharo nĩ andũ a wendi mwega. Kevin Junior na Mwendwa alikuwa amewapenda sana, lakini Mungu aliwapenda zaidi. Gũkĩrĩ ũguo family na andũ a nyũmba arĩa marekinyĩte mathiko-inĩ maya nĩ mamorĩtie mathiĩ na mbere na kwĩbebinya. Kila mmoja wetu akubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu na tufarijike. Kia sisi tumempoteza mmoja wetu. He was a family to us. Rest in peace, Calvin. Ngiribotera Inooro TV, Jetagwo Masi, Wadia wa Murithi.